Mahoya maria mauma matafanio ma kuhoera bururi kiharu-ini gia Kabiru-ini kaunti-ini ya Nyeri matuikire gitumiro kia uteti kuria ndudu ya athuri a Gikuyu mahinyiriirie ati President Uhuru Kenyatta ni ubatie kuheana mwerekera wa gitaru giki handu-ini ha atongoria kwiyumba na kwambiriria mihang'o ya kumatha kura cia mwaka wa 2022. Giti kiu kiheo gitio na koguo ni turaigua uru muno tukiona andu magituika maguthiruka makamunyururia auwa mothe gutire siasa ukonganwo makanitha-ini. Oho ndudu ino ni yugite ndiri na uru wothe na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto makiuga ari na rutha rwa kwimathira kura kuma gitaru-ini giki wona ihinda riria riagiriire ria kinya. Rioke gukuruti handu tumugirite tuthii na uhoro wa maendeleo no siasa ici iratuma ithuĩ tugayũkanie tondu ni cirehete magwakano thiini wa Gikuyu icio tũtigũcienda thiini wa rũrĩrĩ rwa Gikuyu ni athii kuringana na uria muthamaki arauga nikiari hau amuteithiririe wira. Ihinda-ini riu ndudu ino ni ukiriire gikundi gia Tangatanga ni undu wa kwambiriria imatha ria kura cia mwaka wa 2022. No wamaneire mandate ya kwendia kura cia tondu ni kwendia irendi mundu athii na hau aneo 50 akauga Gikuyu kiugire ithuĩ Gikuyu tũtirĩ mundu tũnengere kura citũ atukuire na tũgũcira ta rũrĩrĩ ya ihinda rigakinya thaa ici ti horo wa kura ni tukerana. Gikuyu augire handu haria athuri hatitagwo mai na nikio athuri a rũrĩrĩ rwa Gikuyu umuthi maheana mukana ati rũrĩrĩ rwa Gikuyu rũrĩ na mutongoria urutongoretie na koguo rũrĩrĩ rũrũ rutige guthakirwo kiuteti nigetha gicigo kia Mount Kenya ikorwo kiri gia gukura. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri. Njĩtagwo Wahua Ngugi.